matuko maria mundu bara-ini ya muturire, matuko maria mundu aracaria kindu he Ngai, matuko maria mundu arathaitha Ngai, matuko maria mundu arona herevo endaga gutonya na ndatonyete, matuko macio ni makoragwo mari matuko ma guthaitha Ngai na kumucaria na kumwirira maundu maingi. He hindi mundu akoragwo mbere ya Ngai na ciiraniro nyingi muno, tondu ciiraniro ni maita meri. Ni kuri ciiraniro cia Ngai he mundu na ni kuri ciiraniro cia mundu he Ngai. Oh yes. Mathani arogocwo. Amen. Na ndirenda tuthi mandiko-ini no tutanathi mandiko-ini ureke nyambe ndige ndatonyia muthikiriria ndeto iria ndiramuhe tafadhali, tondu ni wega ndimurie ciuria na ndamurie ciuria we eige thiini wa ciuria ici erore na etwirie na kabiru ga kiugo kia Ngai eyurie hihi we eha. Na ndumiriri yakwa utuku wa umuthi iroria atiri ni kiuria njukire kurehe, hihi Ngai no akwihoke. Ngai no akwihoke. Hihi Ngai no akwihoke. Njoroge ni uĩ hihi Ngai ati ni kanya kuhete ga gukorwo giti-ini kiu ikarĩire guku kwa Muoroto FM, na Ngai ena expectation kana ena wirigiriro thiini wa ngoro yake. Ndaheire mwanake ucio kanya kau gatagati ka andu angi aingi na ngimwihokera. Hihi we no wihokeke thiini wa utuku uyu wa kigoco gukorwo wi hau mwaka umwe iri itatu ina itano itandatu nginya 10 nginya kibao nginya haria Mwathani agukuhera utugi na ukarehe magetha maringanite na gitumi kiria giatumire Ngai akuhe giti kiu na tume wikage tabarira eno ati nduri thiini wa tabarira ya mugithi ati mutiragiana na wakarindi na kihenjo mutiragiana na mundu gwitwo Njogu wa Nyawira na Njoroge mutiragiana na ucio mutiragiana na mundu ungi thiini wa tabarira ingi we ino ni hari gitumi kiria giatumire Ngai akunengere tabarira ino na ndoka gukurehera kiuria hamwe na muthikiriria witu ndenda kuga mwiroreri hamwe na muthikiriria witu ndimurie tiriri kana njurie tiriri hihi Ngai no akwihoke. Can God trust you? Can God trust you? Oh, yes. Can God trust you? Na ndenda gukurehera mbica ya mundu wihokeirwo maundu manene muno ni Ngai, maundu Ngai akuoya gatagati ka andu aingi. Ndenda gwitikia hindi ria woragia wira guku na njitikirie tu nguhuthire ta example nigetha ndumiriri yakwa ihote gukinyira muthikiriria witu. Hindi ria woragia wira guku ni njuwi na ngamenya ona korwo ndiariho I know in my knower ati ni kwari na CV magana maingi muno makiri maingi muno na ni kwari na auditions ciekikire ni kwari na andu marehete voice overs ni kwari na andu macaragia na makagiginyanira o gukorwo mari amemerekia na atavarira ya utuku wa umuthi na by the grace of God Ngai agiguteithia na agikuhotithia kuhotana bara ya CV ta 5,000 yaku Ngai akimiteithia gikinya deskine HR no kiheo wira uyu ugituika we niwe mutavariri. Ndenda kurehe mbica ino kwi muthikiriria witu we wi hau na wanakorwo wi handu urona ati rui ruru nie no Ngai unginingia hindi iyo Njoroge ungiaria ma angikorwo ndumite wihingite ni wehingire agikorwo ndumite uthiite kigongona-ini kia Ngai kumuthaitha kumwira Mwathani he andu njikitie ihoya he handu ndiracaria kanya Ngai he handu ndiraguthaitha na rikorwo wa ndeithia nyingire tondu we na maratathi maku me maika matiganite gukuhe wira maya dabosaya maratathi maku maika matiganite gutuma ugoka kumemerekia haha tondu ni kwari na andu angi ega gugukira ni kwari na andu aria mandiko mugaga ati mehinya me barathi na mehinya wa icoka acio mariho ona ni kuri andu angi me mugambo nginya mumata gukira waku no acio Mwathani ndamaheire kanya akaneire Njoroge riu githikiririe ngwire mandiko mugaga atiri thiini wa ibuku ria tiriri bururi 11 maheanaga rugano rwa mwanake mandiko mugaga ati aciaritwo ni nyina na ndaciaritwo na njira iria itagwo legitimate aciaritwo mwana wa mumaraya na hindi iria aciarirwo yani nja wa kihiko na aciarwo nja wa kihiko ni gwakinyire hingo ya magai na mwanake uyu akiingatwo ritwa riake etagwo Jefitha
na Jefitha aingatwo nĩ kwagĩire na maũndũ mathire magĩkĩka tondũ mwanake ũcio Ngai nĩ athire akĩmwendera na kũu bara kũu aingatirwo na agĩtuĩka mũndũ warĩ na hinya mũno na mũthenya ũmwe mbarĩ ya Isiraeli ĩkĩhũrwo mũno nĩ thũ ciao nginya magĩciria kũgĩra Jefitha oke amathamakĩre. Ndeto ciakwa itirĩ hau ũtukũ wa ũmũthĩ. Ndeto ciakwa ciĩkuma atĩrĩrĩ bũrũri 11 kamũhari ka 29 Mwathani marĩko marauga na rĩrĩ Roho wa Mwathani agĩikũrũkĩra Jefitha agĩtuĩkania bũrũri wa Gileadi na wa Manase agĩcoka kũu Mizipa bũrũri-inĩ wa Gileadi auma kũu Mizipa agĩthiĩ gũkora Amoni. Na rĩrĩ Jefitha nĩehĩtire mbere ya Mwathani atĩrĩrĩ ũngĩndeithia kũhota Amoni that one nĩngakũrutĩra mũndũ ũrĩa ũgakorwo arĩ wa mbere kuma nyũmba kũndũnga ngiuma ũhotani-inĩ ũcio ngakũrutĩra mũndũ ũcio arĩ igongona rĩa njino. Tũtanamba kũmenya arutire ũrĩ mũndũ ũyũ nĩ arora ona task ĩrĩa ĩ mbere yake ĩrabatara Ngai na arora ona Aisiraeli mena expectation nene mũno nake nĩ maramwĩhoka mũno o rĩrĩa we oĩ atĩ we wika ndangĩhota kũhotana koguo eka atĩa aengage Ngai aiyũrĩtwo nĩ Roho wa Mwathani na reke ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e mbara-inĩ njoroge hĩndĩ ĩyo nginya thiomi ta icio igũthiomagwo nĩ my sister no ũthiome wiki ng'ima ũgathioma mũthenya na ũgathioma ũtukũ tondũ hĩndĩ ĩyo ũkoragwo maitho maku matũ maku ũmarorereirie he Ngai tondũ nĩ ũĩ Ngai waga gũka ũndeithia Ngai wona waga gũka kũndeithia nĩ ndathira Ngai wona waga kũndeithia kawĩra kau nĩ kora Ngai waga kũndeithia biacara ĩyo ndihingũra Ngai waga kũndeithia mũrimũ ũcio ndihona na koguo nĩ mahinda marĩa mũndũ akoragwo akiuga atĩrĩrĩ ndĩracaria attention ya Ngai oke andeithie na nĩ ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ Ngai no akwĩhoke tondũ maandĩko matwĩra atĩ Jefitha akĩiyũrwo nĩ Roho wa Mwathani tũtinerwo kana nĩ athiomire kana kĩratha no aiyũrwo nĩ Roho wa Mwathani maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ agĩtuĩkania Roho wa Mwathani ũtũmaga mũndũ atuĩkanie arĩkia gũtuĩkania rĩ maandĩko makauga atĩrĩrĩ na tondũ nĩororire akĩona ũrĩa gũtariĩ akĩona mbara na matũra marĩa mothe mamũrongoreirie nĩgetha ahotane mbara nĩwe rĩmwe mũndũ nĩaroraga ũrĩa sister ciake ciramũcũthĩrĩria mũndũ nĩaroraga atĩrĩrĩ niĩ gũkũ ndĩ Nairobi rĩ mami nĩ nĩarorete baba nĩ nĩarorete my sister ũrĩa mũkũrũ ona kwa mũthuri no nĩ ndĩmũthomithagĩrie ciana ona angĩkorwo noki ni no nĩ ndoretwo ng'ombe rware nĩ niĩ njethe ndagĩtarĩ na ndũkariganĩrwo nĩ randirodi atĩrĩrĩ ndũtige atĩrĩrĩ mũgũnda wende kũhandwo Januari nĩ niĩ ngatũma mbegũ na fertilizer o niĩ ndĩ gũkũ Nairobi rĩu expectation ya mũndũ ũgwĩtwo ya andũ a Isiraeli harĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Jefitha yarĩ igũrũ mũno akĩthima na hinya wake akĩmenya niĩ haha tiga nĩ Ngai ũkũndeithia tiga nĩ ũteithio wa Ngai tu niĩ no Ngai no njĩtire Ngai oke tũingĩre into partnership tũingĩre ngirimiti-inĩ tũgwatanĩre nĩgetha rĩrĩ tondũ niĩ ndĩria mũino ĩno ya mwĩrĩ nĩ niĩ ngũthi mbara rĩ we rĩu athiarwo e thĩinĩ wakwa andũ magĩciria nĩ Jefitha rĩ akorwo nĩ Ngai ũrarũa arũĩrĩre Isiraeli e thĩinĩ wao e thĩinĩ wa Jefitha na maandĩko matwĩra mwari wa 30 na rĩrĩ Jefitha rĩ nĩehĩtire mbere ya Mwathani na reke ngwĩre ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩrarĩria andũ mena mĩhĩtwa nginya Amerika ĩni mũndũ waingĩrire ndege ũguo na mwĩhĩtwa akĩra Mwathani Ngai nĩ wahe visa Ngai niĩ Ngai niĩ Mwathani ũngĩgatũma nginya ngĩ Amerika ũtũme nginya ngĩ Canada hĩndĩ ĩyo kwanja nginya matiaragia Gĩkũyũ maragia thiomi theri no ũiguire Canada kũu thĩinĩ kana Amerika ũiguaga Boston kũu thĩinĩ rĩu thĩinĩ wa thiomi tondũ mũndũ ũyũ akoretwo agĩthaitha Ngai akamwĩra niĩ ndathiĩ gwĩ consular embassy ona ũthiũ wakwa niĩ ndakahe visa ũka Ngai tũthi nawe ũka Mwathani tũthi nawe ũka ũndware ũka ũheithie kibali ũka ũhingũrithie mũrango ũka ũtũme ndonye ndege ũka ũtũme ngĩe biacara yakwa ũka ũtũme hote kũruta mami na baba thĩna-inĩ maũndũ macio mothe ũtukũ wa ũmũthĩ nĩmo ndĩreta mbara ndameta mbara ĩrĩa ĩkũrũo nĩ Jefitha rĩ
gacoka riu ganyita Jefitha ngamurehe ngamurie tirire Jefitha Ngai no akwihoke tondu we niwe waiga mwihitwa Ngai ndanakwira uige mwihitwa niwe wira niwe warora uria gukurura wona atiriri haha hathuka nie ndi Jefitha na niguo andu othe mandorete tari guku ni kuri andu atambure muno he mundu mutambure tondu akorwo Nairobi na ndaretio matano akaga kaba mafurize amatume tondu Jefitha atamburirwo hinya wake wa icoka kuringana na uria thiri agithondeka aingatwo na ni kuri andu aingi muno maingatirwo ni thina kwao makiingatwo ni maundu maria matindikaga mundu magatuma aume haria we aciarirwo magatuma aume kwao agathie itura ringi igeni na kuu akeaka muno na akagĩa na ritwa ta rĩrĩ na ndagĩtarĩ Njoroge ũtukũ wa ũmũthĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ mami wanyu angĩkũhũrĩra thimũ ndangĩgwĩtia ngiri igĩrĩ ũmũhe tũrũgano atĩ wambĩrĩrie kũmwĩra mami nĩ ũĩ mũcara witũ ingĩramweria ngatwendikĩ mami nĩ ũĩ HR witũ ndararĩ kuo ndũngĩmwĩra ũguo kaba ũmenye ũrĩa ũkũhang'a tondũ mbia icabagĩrwo na haha Thika Road arehetagwo Ndera Room na bata nĩ ikinye nĩgetha rĩrĩ ndũkahe kwĩgũithia mutamburire uria utamburitwo kundu kuriku kuria mucii na utuko wa umuthi ri mundu uyu wehitire wetagwo Jefitha ri arugamirire andu aingi muno maratuthikiriria andu mehitite mihitwo mirito muno ya kigongona kia Ngai andu marugamire makira Mwathani ungikahe wira nie ni njagite wira miaka 5 nie na taithi Ngai tutige na taithi hema mwirire muro wa mbere makimwirira fast fruit makirugama makiuga Ngai ciothe ima wira uria ukahe no hindi yo mundu andamenya kana akahe wira wa nduru kana wa 10 hindi yo ri matikoro mundu ndakoragwo akimenya kana wira ugakoe wa 5,000 kana ni wa 10 na mbia ni ire migambo my brother he undu ciaragiria mundu he undu indo ici matirio cie mugambo fulani kwanja ungiciranira ni ciaragiria mundu Jefitha ri arerira Ngai akehita muhitwa akauga Mwathani ndinauga ng'ombe ri kandunga ona ndinauga ngari ndauga mundu uri ukandunga ngamuruta kuri we ta igongona ria njino na utuko wa umuthi ndirariria mundu waturirie maru kigongona-ini akira Mwathani Ngai wahonia gutura ngutungataga Ngai wahe kanya kangi gutura gwaku njaragia ciaku Ngai wahe kanya kangi Ngai wira ucio ndiravutirwo ingigacokio kana nyone ungi Mwathani ni ngagutungata Mwathani ni ngakorwo ndi wa mwanya maundu maria ndirekaga tene Ngai ndikamacokera ni ngacenjia na nginyukie ikinya ringi rieru Jefitha maihuire guku mwana witu Jefitha maihuire guku mena mwihitwa mundu atoire na mwihitwa ehitire we kwao gicagi kigongona kiria kia muhunjia uria wao kwanja uinamitie kiratu akehita kuga ingikagia kindu Ngai ndungata ino yatura ithaithanagira ni ngoka kumirora ni ngamirehera na ri gathuti no umuthi uyu ciugo iria merire Ngai ciugo iria werire Ngai ndwehokekire Ngai ndakwihokeire tondu we niehokekire na kiu wa mwitirie no we ndwehokekire na kiria wa mwirire tuko wa umuthi twiguku kuririkania mundu ati Ngai ni mwihokeku nawe ni aigaga kiriko tucoke tukuririkania atiriri hihi ri Ngai ri Njoroge ri no akwihoke Ngai no agutigire kindu gia kurio wage gucuna ona wage kunungira kana gucama akwihokere ogwo akwira ndagutigira thimu ino Njoroge ndamba gukinya na haha ni nguka agiuka no amikore no akore thimu ino no amikore kweli ndenda twambe tuhurukire hau nigetha tucokererie nigetha muthikiririe witu ri akorwo agithugundai no mbere nene mundu gwitwo Njoroge ri githĩ tondu mahe namba mundu andu magire tondu kwina andu mena mwihitwa tafadhali utuko wa umuthi Ngai akumahe kanya kangi ona andu online nitukumekirira mathi na mbere na gutwarĩria namba yako ya thimu ni 0722 71 32 31 0722 71 32
31 tugicokereria Njorogeri yes tuguka guthianga na mbere kumenya niki giatungire mwanake uyu gwitwo Jefitha. Thank you. Asante sana. Etagwo mutungatiri Pastor Dr. Ann Rodens na wakore Emmanuel Exploit Center.